Gũkunĩkwo kwa mĩmera ta marigũ, mbembe, tharo ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mĩgũnda nĩ maĩ kuma ndemu ya Karĩmĩno gũthiĩte na mbere na gũthagathagia mĩtũrĩre ya aikari a Irũri, Gĩtuamba, Kĩriko na Gathanjĩ. Mĩciĩ mĩingĩ gũkũ ndĩraikarĩka nĩ heho, maĩ kuma ndemu ya Karĩmĩno makĩambatĩra ikĩro na njĩra nene makĩria, ũndũ ũrĩa rĩu wambĩtie gũcũngĩrĩria mĩatũka na kũiga aikari a gũkũ ũgwati-inĩ mũnene. Kũrĩa twatigĩirwo mĩgũnda nĩ twaremirwo nĩ kũruta wĩra nĩ tondũ wa ũrĩa maĩ mambatĩte. Ona mĩciĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ta rĩu nginya kwĩna mĩa ta rĩu thĩinĩ wa macani makwa kũrarĩ na mwatũka. Rĩu ona nĩndaigua nginya guoya tondũ ndiramenya mwatũka ũcio ũrikĩte na thĩ nginya ha. Aikari macakaĩte makĩria nĩ ũrĩmi wao kũrũgama amu mĩgũnda mĩingĩ rĩu ĩkunĩkĩtwo nĩ maĩ, ng'aragu nene ĩkĩhũra ũgeni gũkũ na gũtiga aikari marĩ ahoya irio cia nda. Tũrĩ na thĩna nĩ ũndũ ndemu ĩno rĩu ĩiyũrire yariga na rĩu ĩiyũrire yariga rĩ, ona nĩ ĩragĩtũkora mũciĩ, nĩ yũkire nginya mũciĩ nĩ ũndũ ona ĩgĩthiĩte ona kũrĩa matathimĩte rĩ, nĩ mokire maĩ maiyũra. Rĩu ona gĩa kũrĩma tũtirahota tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ tũngĩrĩma nĩ ũndũ wa ndemu ĩno, no korwo no mairige no tũrĩme kũu gũtigaru, kana korwo nĩ mararĩha marĩhe twĩke atĩa tũkĩone indo. Magana ma aikari arĩa ahutie makoretwo makĩgucania na thirikari nĩ kwaga kũmarĩha ngarama ya mĩgũnda yao, kwĩgucia kwa marĩhi gũgĩthinĩkania mĩtũrĩre ya aingĩ amu matingĩrĩma kana gwaka mĩgũnda-inĩ yao metereire marĩhi. Nĩ twatarĩirwo tũtiaheirwo iratathi kĩ kana kĩ, matũtigire o ũguo. Rĩu ithuĩ rĩ, nĩ tũrenda atĩrĩrĩ, moke matwĩre atĩrĩrĩ, tũrorete nakũ na tũkumĩrĩra nakũ. Ithuĩ tũngĩenda okorwo matiragĩtũrĩha rĩ, makĩhingũrĩre maĩ mathi, matũcokerie mĩgũnda kĩ itũ. Ĩndĩ rĩu aikari marauga nĩ anogu nĩ gweterera amu handũ ha kũrĩhwo makoretwo maikarĩte ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ, rũciũ rwao rũgĩthiĩ na mbere na gũcingimanio nĩ kwĩgucia gwa thirikari. Rĩu ona nĩ tũreyũria ciũria rĩ, twĩ nyama-inĩ kana twĩ nyama-inĩ kana twĩ rũa-inĩ, tondũ ona arĩa othe matũtetagĩra nĩ matũtiganĩirie. Rĩu ithuĩ rĩ, ĩno ndemu nĩ gĩkuũ. Tuonete tarĩ ũteithio harĩ ithuĩ no nĩ gĩkuũ. Thutha wa kũinio gĩcandĩ kwa ihinda iraya, aikari rĩu marauga nĩ meharĩrĩirie gũcokereria ũrĩmi, magĩetha thirikari kũhingũrĩra maĩ ma ndemu ĩno, ikinya rĩrĩa rĩngĩkinyanĩra rĩa gũcũngĩrĩria thĩna mũkĩrũku wa maĩ, ũrĩa aikari a Juja na Ruiru kũrĩa maĩ ma ndemu ĩno manyuagwo. Tũkwenda niĩ nĩ ngwenda no nyende njĩrwo atĩrĩ nĩ Karĩmĩnũ Dam 2 kana Athi Water na makĩria CS wa maĩ Michael Mwangi Thũita. Niĩ no nyende matũtarĩrie wega biũ matwĩre atĩrĩrĩ marenda ndemu ĩno ĩthirĩre andũ aigana tondũ nĩ mathirĩ rĩu nĩ makuĩrĩire andũ atandatũ haha ndemu-inĩ ĩno o tũkĩonaga tũrĩ o haha. Arũgamĩrĩri aikari arĩa ahutie nĩ ndemu matongoretio nĩ Paul Mwangi mahete thirikari thikũ 7 kũrekereria marĩhi ma aikari arĩa ahutie, kwaga ũguo mahande cira igoti-inĩ makĩenda igoti rĩathane ndemu ĩhingũrĩrwo. Maĩ macio mahingũrĩrwo nĩgetha manyihanyihe matige gũkinyĩra andũ a Karĩmĩnũ. Okorwo ti ũguo andũ marĩhwo marĩhi marĩa matigarĩte. Kwambatĩra gwa ikĩro cia maĩ ndemu-inĩ ya Karĩmĩnũ gũthiĩte na mbere na gũthagathagia mĩtũrĩre ya aikari a matũra maya rĩu makĩhoya ndemu ĩno kũhingũrĩrwo. Kuma itũra-inĩ rĩa Irũri Gĩtuamba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.